Ndũmĩrĩri ya mũgomo wa mandagĩtarĩ ĩthiĩte na mbere kũgucĩrĩria honge itiganĩte, na o ũrĩa matukũ ma mũgomo ũyũ maratirũka, noguo arwaru marathiĩ na mbere na kũgirĩka. Ngwatanĩro ya etĩkia a Kũrinũ bũrũri-inĩ Gesasa maroria kũgĩe na kĩhonia kĩa ndũgamano ici kũgerera ũiguithanio. The president gũkinyia ũhoro wa mũgomo ũyũ mũthia na kwaranĩria andũ maiguithanie nĩgetha ũrigitani ũcokerere. Kĩrĩa wĩra wao nĩ devolved, na nĩ ũndũ ũcio rĩ, magavana nĩ marabatara gũtonya nĩgetha maikare thĩ, tondũ o mũno tondũ wĩra ũcio wĩ devolved, no nginya gavana akorwo arĩ ho, ona to thirikari ya national government, nake president witũ kana national government na wetonyere ta mũiguithania nĩgetha andũ aya erĩ, gavana na mandagĩtarĩ, mahote kwaranĩria na maiguithanie. Maroria thirikari ĩmũrĩke kerĩ kĩrĩro kĩa Akenya kĩgiĩ kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre. Makondo marakĩrĩma makĩharagĩrĩria mĩgũnda nĩgetha nayo fertilizer ĩrĩa njega ĩgĩũke nĩgetha ĩhote gũkĩhanda, tondũ matingĩhanda na ĩrĩa njũru, ũhoro ũcio ũgĩkorwo ũtakĩrĩ na ũteithio. Nĩ mamũrĩkĩte amwe a etĩkia ao arĩa mararegenyũka na kũhũthĩra ng'enda cia ũkinyanĩria ũru, ũndũ ũrĩa marauga nĩ ũracambicũra wĩtĩkio wa gĩkũrinũ. Wa irumi iria itonyete thĩinĩ wa social media atĩ mũndũ ũrũgamĩte arĩ mũhonoku no arumane ithaa igima atekũmaka na ndarohorio. Twawera roho ũcio Ngai kuma rĩu wathani ũrĩ igũrũ ũkanania tũrĩmĩ tũu Ngai tũroiga ciugo ici Ngai nĩ twaciara. Mũndũ ũmwe kana erĩ mekũrogonyoka na hihi makorwo mekĩte ũrĩa atarĩ guo thĩinĩ wa mĩtandao, no ũhoro ũcio ndũngĩgĩtuĩka atĩ kanitha wa Kũrinũ nĩ mũthũku, ndũngĩtuĩka kanitha wa Kũrinũ nĩ wagĩte gũtuĩka mũthingu kana nĩ wagĩte gũtuĩka wa ũhoro wa ma. Makĩaria hĩndĩ ya kĩgomano kĩa atongoria a makanitha mao bũrũri-inĩ, nĩ mathurĩte kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩkũharĩrĩria mahoya ma mwanya ma kĩbũrũri. Othe atĩ ithuĩ ta kanitha nĩ tũkũrutithania wĩra nao, o ta ũrĩa kũringana na ũrĩa mwĩto witũ wa kanitha ũkoretwo, na oho nĩ tondũ wa kũhoera bũrũri ta ũrĩa tũkoretwo tũgĩka mwaka o mwaka. Kĩgomano-inĩ gĩkĩ nĩkĩo ngwatanĩro ĩno ĩtabanĩtie ithurano ciacio cia ũtongoria wa kĩbũrũri. Kũruta wĩra na president na thirikari ĩrĩa ĩho hĩndĩ ĩyo, tondũ twĩtĩkĩtie atĩ ũcio nĩwe ũitĩrĩirio maguta nĩ Ngai ihinda rĩu atongorie bũrũri. O ta Akenya arĩa angĩ, ngwatanĩro ĩno ya kanitha wa Kũrinũ nĩ yũrĩtie president gũtongoria mĩario nĩguo kũnina ndũgamano na kũhorohia mathĩna marĩa magũmĩire bũrũri kwa ihinda rĩrĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.